Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yeah.
Ngai we mohihi, we mothondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua
wagĩathĩkia Mwathani. Tũmwambararie Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. tũkĩmũgoce Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake. Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. Mũthenya ũyũ Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. athuri na atumia Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. anake na airĩtu Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake. Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. Mũthenya ũyũ Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. tũmũinamĩrĩre Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. tũkĩmũkumie Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake. Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. Mũthenya ũyũ Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. atheru ũkai Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. na ndungata ciake. Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake. Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. Inyuĩ mwĩtheretie Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. na inyuĩ mwamũrĩtwo Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. gĩathĩ gĩtheru Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. rĩrĩa Jehova agĩtana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
korwa thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yeah.
mahali ulipo. Nambia Mungu ni asante kwa siku hii ya leo. Ametuandalia mfalme wa wafalme. Haijakuwa jambo rahisi, gharimu mkono wa Yesu. Baba, tunakuja mbele zako tukisema wewe ndiye pendeza siku ya leo, mfalme wa wafalme. Tunaomba mfalme weza, mfalme ukatujaza na Roho wako Mtakatifu, my Redeemer. Juu hakuna Mungu mwingine kama wewe siku ya leo, mfalme. Tunakuinua, tunasema hatuwezi hakika bila wewe, mfalme wa wafalme. Hatuwezi peke yetu, mfalme wa wafalme. Tujaze Roho wako Mtakatifu, my Redeemer. Ukaweza kutuongoza siku ya leo, mfalme. Dokana leke moja makione na tukawaweka ile wako. Dokana leke moja makina asiade ya Zayuni, my Redeemer. Tukawaweka ile wako katoromeka lehini. Tunakuinua mfalme wa wafalme. Tukiomba mfalme uweza ukatuongoza, my Redeemer. Tumechoka kujiongoza na mwili, mfalme wa wafalme. Wacha Roho wako Mtakatifu akatuongoze siku ya leo, mfalme. Muda makioreza rurumo kialini wako wake wako na mwenyejo uongoze. Nilumo kialini wako katoromea lehini. Tunakuinua mfalme wa wafalme. Tunasema wewe ndiye pendeza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, mfalme wa wafalme. Muda makioreza iyo yaliyaturao ya Zayuni, my Redeemer. Rurumo kia muda maki Haroni na Huri matare na Mungu. Harawara Haroni na Huri matare na Rumbeda. Muda makioreza ya muda maki tokanyitela Joshua wito muda makioreza. Tukuwe mfalme wa wafalme. Tumekuwa watu wakamilifu mbele zako, mfalme wa ajabu. Rurumo kiariri wake gongona yako muda makioreza. Rurumo kiariri wake gongona yako muda maki. Tunakuinua mfalme wa wafalme. Tukumbe mataraita maotungata muthenya wa ũmũthĩ. Tũgamathie na njĩra ya mathabihu. Tunakutamani katika mioyo yetu, mfalme wa wafalme. Ukatutembelea siku ya leo, mfalme wa ajabu. Tujaze mfalme na Roho wako Mtakatifu. Dokana leke muthamaki magoro maitũ makamawega ine waku. Tururume na muthamaki ũretha. Leke muthamaki tũmerie kĩthuruani kiugo gĩaku, muthamaki. Gĩthikare thĩinĩ citũ, muthamaki. Na ndũkanetĩkĩre muthamaki gĩgaturũrĩra muthamaki ũretha. Tunakuinua mfalme wa wafalme. Muthamaki ũretha, rurumũra muthamaki Haroni na Huri. Muthamaki mahinda-inĩ maya, muthamaki gũtirĩ Haroni na Huri. No nĩ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ, muthamaki ũretha. Muthamaki ũretha, rurumũra muthamaki. Ndungata iria iretungata na njĩra ya ũthingu, na njĩra ya ma, muthamaki ũretha. Ndũkanareke tũgathamucũra kiugo gĩaku, muthamaki. Ndũkanareke muthamaki tũkaimanyarĩre ire ciaku, muthamaki ũretha. Tuongoze mfalme wa wafalme. Ijakuwa jambo rahisi, kadiri nguvu zako, mfalme. Asante mfalme wa wafalme. Tunakuhimidi mfalme katika jina lako, mfalme. Wadwire Mungu thaithi, utukona
Jehova Ngai nĩ agĩrĩire. Ngĩna mbere na kwĩra mũthamaki wa kĩgongona nĩ wega, nĩ tondũ nĩwe mwene hinya wothe, nĩ tondũ nĩwe mwene ũhoti wothe. Mũmenyithie mabataro maku mothe marĩa mothe wĩrĩire akũhingĩrie. Thiĩ na mbere na kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Marĩa mothe ũrenda akũhingĩrie, thiĩ na mbere na kũmũthaithanĩrĩra. Atwĩre tũmũmenyithagie mathĩna maitũ, na mothe nĩ arĩ maiguaga. Mũnengere marĩa mothe ũbatarĩte, mũnengere marĩa mothe ũrenda akũhingĩria. Okorwo nĩ ciana ciaku, mũnengere aciririkane. Bamĩrĩ yaku, mĩnengere amĩririkane, nĩ tondũ nĩwe Jehova Ngai. We gũtirĩ ũndũ ũmũremaga, gũtirĩ ũndũ ũmũrigaga, gũtirĩ ũndũ ũrĩ watuĩka kĩriga mbere yake. Ye ahotaga mothe, gũtirĩ ũndũ no mũrĩ wa mũrema. Mũkaĩre mũmenyithie mabataro maku, mũmenyithie mabataro maku, kĩrĩa wĩrirĩirie kũhingĩria, ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie kũhingĩria. Mwĩre nĩ wega, mwĩre nĩ agĩrĩire, ũmwĩre akũnengere mothe, nĩ tondũ nĩwe mũtheru wa theru, nĩ tondũ nĩwe mũnene wa nene. Nĩtwatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Jehova Jireh, nĩtwauga nĩ wega mahinda maya, mathaa maya, ũtuĩke wa gũtũrana hamwe na ithuĩ Jehova Jireh. Ririkana ngoro cia andũ aya, mũthamaki wa kĩgongona, tuĩka wa gũtũra magitĩrĩte, tuĩka wa gũtũra mamenyereire. Ndameteria ũhotani umĩte na kũrĩ we, ndameteria ũtugi umanĩte na kũrĩ we, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai ũtahotagwo, we gũtirĩ ũndũ ũkũrigaga Jehova Jireh. Waugire tũkũneage mothe maitũ, na gũtirĩ ũndũ no mwake kũrema. Waugire tũkũmenyithagie mothe maitũ, na gũtirĩ ũndũ ũrĩ kĩriga mbere yaku. Mũthamaki wa kĩgongona, tuĩka tu wa kũigua mathaithana maitũ, tuĩka tu wa kũigua makaya maitũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene. Tuĩka wa gũtũririkana Jehova Jireh, tuĩka wa kũririkana andũ aya ndungata-inĩ ciaku mũthamaki, tuĩka wa gũtũra mahotanĩire, tuĩka wa gũtũra maririkanĩte, tuĩka wa gũtũra mamenyereire. Mĩrimũ nĩ ndamĩagithia kĩene igũrũ wa ndungata ici ciaku, mĩtino yothe ndamĩagithia kĩene, mĩbango yothe bangĩtwo nĩ ngoma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ndamĩharagania. Hĩndĩ ndaria rĩĩtwa rĩaku itherũ, hĩndĩ ndaria hinya waku mũtheru, we Ngai ũtahotagwo, we Ngai gũtarĩ ũndũ ũkũremaga, we gũtarĩ ũndũ ũkũrigaga. Hĩndĩ we maithe maitũ nĩ ũmwe, hĩndĩ merirĩria maitũ nĩ ũmwe. Thamaka mĩtũrĩre itũ, thamaka mĩtũrĩre itũ Jehova Jireh, thamaka mawĩra-inĩ maitũ. Reke tuone rĩĩtwa rĩaku itherũ, nĩ twĩgũthaithana gwitũ ti tũhũ, nĩ twĩgũkũrĩra gwitũ ti tũhũ, nĩ twĩgũgwĩta gwitũ ti tũhũ. Hĩndĩ Jehova Ngai, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtwĩrirĩirie, gũtirĩ ngai cia Baali tũrongoreirie ciũke ikwamũre mawĩra maitũ. Hĩndĩ rĩĩtwa rĩaku itherũ, hĩndĩ ya Ngai mwene hinya wothe, hĩndĩ ya Ngai kĩhoti wa mothe, hĩndĩ we gũtarĩ ũndũ ũkũremaga, hĩndĩ we gũtarĩ ũndũ ũkũrigaga. Igua tu mathaithana maitũ, igua tu makaya maitũ Jehova Jireh, watuĩte tũkũmenyithagie mothe maitũ. Wĩna mũthamaki wa kĩgongona, nĩ wagĩrĩire gũtĩĩa, nĩ wagĩrĩire kwambaranio. Nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, nĩ twauga nĩ thengio Jehova Jireh, nĩ twambarania rĩĩtwa rĩaku. We nĩ ũtũgĩrĩtio mũno mũthamaki, ndaneana kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ we, ndaneana kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ we. Mũthamaki wa kĩgongona, tuĩka wa gũtũũra kĩririkanĩte, tuĩka wa gũtũũra kĩgitĩrĩte. Ririkana ndungata iria ciothe citungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamaneana na kũrĩ we. Mĩbango yothe bangĩtwo nĩ Saitani igũrũ wĩgiĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩyo ndagĩra kĩene. Ndaria hinya waku mũtheru, ndaria ũhoti waku mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũigua-tha, we wĩ Ngai ũtahotagwo. Ng'ongo nĩ nyingĩ mũthamaki wa kĩgongona, cianageria gũkagĩrĩra kĩgongona gĩaku, no twaine kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaneana kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ we, twakĩohana thakame yaku ya gĩtĩ ya gatũrũme, tuĩka wa gũtũũra gĩikarĩtie, nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ, we nĩwe kĩrĩa kĩndũ gĩa
rĩaku nĩtauga gũthera nĩwe Jehova Jireh. Twaneana wa Bishop na kũrĩ we arĩwe ta founder wa kĩgongona gĩkĩ, arĩ tawe founder wa Theophilus. Tuĩka wa gũtũra mũmenyereire, tuĩka wa gũtũra mũgitĩrĩte, tuĩka wa gũtũra wĩkĩrĩte hinya thĩinĩ wake, tuĩka wa gũtũra mũhotanĩire ĩthamaka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ndũkanareke thũ cituĩke cia kũmũũkĩrĩra, ĩte mĩbango yothe ĩbangĩtwo nĩ Saitani ya kũharagania cioneki ciake. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩyo twagĩra kĩene, twaria rĩtwa rĩaku itherũ, rĩthamaka igũrũ wake, rĩonekana igũrũ wake, ona kũrĩa kũngĩ abangĩte gũtumũra kĩgongona gĩa Theophilus. Tuĩka wa kũmũhe hinya mũthamaki wa kĩgongona, tuĩka wa kũmũhotanĩra gatũrũme ga ũthingu, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtahotagwo. Ririkana ona Bishop witũ Rachel mũthamaki wa kĩgongona, arĩ mũnini wa founder mũthamaki wa kĩgongona, ĩkĩra hinya thĩinĩ wake. Tuĩka wa gũtũra mũhotanĩire, tuĩka wa gũtũra mũgitĩrĩte. Saitani ndarĩ na mweke mũtũrĩre-inĩ wake, Saitani ndarĩ na ũthamaki ona ũrĩkũ maica-inĩ make. Ĩndĩ twamwĩtĩria hinya waku mũtheru, ĩndĩ twamwĩtĩria ũnene waku Jehova Jireh. Tuĩka wa gũtũra muonekanĩire, ũtuĩke wa gũtũra mũhotanĩire, nĩ tondũ we Ngai ũtahotagwo. We gũtirĩ ũndũ ũkũremaga gatũrũme ga ũthingu, we gũtirĩ ũndũ ũkũrigaga gatũrũme ga ũthingu. Mũthamaki wa kĩgongona, ririkana ona pastor witũ Pastor Monica mũthamaki wa kĩgongona, harĩa rĩrĩ ndamũneana na kũrĩ we. Tuĩka wa gũtũra mũgitĩrĩte, tuĩka wa gũtũra mũmenyereire, hotanagĩre mũthamaki wa kĩgongona. Mũthamaki wa kĩgongona ekereria gũkaĩra, ũgatuĩka wa kũmwĩtĩka Jehova Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe. Mũririkane na bamĩrĩ yake, tuĩka wa gũtũra mũgitĩrĩte, tuĩka wa gũtũra mũmenyereire, ũtuĩke wa gũtũra mahotanĩire mũthamaki wa kĩgongona, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga gatũrũme ga ũthingu, gũtirĩ ũndũ ũkũrigaga mũthamaki wa kĩgongona. Mabataro maitũ mothe nĩ ũmoĩ, merirĩria ma ngoro citũ mothe nĩ ũmoĩ, kĩrĩa gĩothe twĩrirĩirie we nĩ ũkĩũĩ. We nĩwe twakũhoya mũthamaki wa kĩgongona, ũtuĩke wa gũthamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona mawĩra maitũ mũthamaki wa kĩgongona, ũtuĩke wa kuonekana Jehova Jireh, mũthamaki wa kĩgongona. Ririkana aciari marĩ mbere itũ mũthamaki, ona ũtuĩke wa gũtũra mahotanĩire. Mũthamaki we nĩwe ũĩ mabataro mao, ekĩa mũndũ aimenyithie rĩrĩa gũkũnengera, ekĩa mabataro marĩa mũndũ agũkũhe. Ũngĩtuĩka tu wa kũmũigua mũthamaki, ũngĩtuĩka tu wa kũmũhotanĩra, nĩ tũĩ titũho mũthamaki wa kĩgongona. Rĩrĩa tũgũgũthaitha ũgatũigua mũthamaki, rĩrĩa tũgũgwĩta ũgatwĩtĩka mũthamaki wa kĩgongona. Mũthamaki ndingĩriganĩrwo nĩ gũcoka mũhera, tondũ twagĩrĩire mbere yaku mũthamaki wa kĩgongona. Na hĩndĩ nĩ ingĩhoya ũtuĩke wa gũtũrekera maũragani mothe tũngĩkorwo twĩkĩte, tũkĩmenyaga na tũtakũmenyaga tũrũme ga ũthingu, no tũkorwo nĩ tũrangithĩtie magũrũ maitũ ũndũ matabatarĩkĩte gatũrũme ga ũthingu, ona kana tũkahutia kĩndũ gĩtagĩrĩire moko-inĩ maitũ, ona kana tũkaigua mĩario ĩtagĩrĩire matũ-inĩ maitũ, ona kana tũkona kĩndũ gĩtagĩrĩire na maitho maitũ. Macio mothe tũtingĩkana tũgĩti mehia, no nĩ tũngĩhoya
tukisema ni asante siku ya leo Mfalme. Tunakabidhi mabishop mikononi mwako Mfalme wa wafalme. Weza Mfalme ukamtendea Mfalme wa ajabu. Weza Mfalme ukaweza kumtenganisha na kila ataki ya kila aina Mfalme wa ajabu. Ile wakati Mfalme anayetunenea neno lako Mfalme wa ajabu, ukamjaza na neno lako Mfalme wa ajabu. Ile siku Mfalme akiwa mama yetu wa kiroho Mfalme wa ajabu, weza Mfalme ukaweza kumuinua na kumbariki Mfalme wa wafalme. Weza Mfalme ukaweza kumtenganisha na kila maadui ya kila aina Mfalme. Weza Mfalme ukaweza kumtenganisha na kila magonjwa ya kila aina Mfalme wa wafalme. Jueni Mungu Ebeneza Mfalme wa ajabu. My Father, nakuita siku ya leo Adonai. Ingia ndani yake Mfalme ukampanulie kila mpaka Mfalme. Weza Mfalme ukamtimizia kila hitaji Mfalme mwema siku ya leo Mfalme. Weza Mfalme ukafungua njia pasipo na njia Mfalme wa ajabu. Pia wakibishop Mfalme tunamkabidhi mikononi mwako siku ya leo, tukisema ni asante kwa umbali uliomtoa, tukisema ni asante kwa nguvu uliomtia huduma Mfalme wa ajabu. Asante Mfalme, ni mzazi Mfalme aliweza kutupea Mfalme nafasi ya kujulikana katika hiyo huduma Mfalme, tukaweza kuongoza Mfalme wa ajabu, tukaweza kuingia katika huduma Mfalme wa wafalme.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
mũrata wa Ngai. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
When Jesus came down, he came down from heaven. When he landed in Israel, when there was trouble, to our free, so we must praise him.
no tuthiĩte wega harĩa mũrona hatagũthi wega mũmenye Ngai no agũtũbundithia twĩ ũrutani-inĩ tũrerirwo nĩ mamu tũtangĩmenya kĩrĩa tũtangĩka practice ya thĩ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ tũtingĩmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ kana nĩ tiguo nĩkĩo tũragaithĩirio ũtungata nĩgetha tũrute wĩra ũcio ngona nĩ thengio mũno Ngai wa muoyo mũrathime nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo tũikare thĩ tũkaribishe pastor witũ ũrĩa ũhetwo ndũmĩrĩri mũthenya wa ũmũthĩ tũigue kĩrĩa hatũharĩrĩirie kana kĩrĩa abange erĩtwo nĩ Mwathani atũbundithie Mwathani agocwo endaga kũmũkaribisha agwĩciria nĩ eharĩrĩirie agĩthagathagaga tũmũkaribishe na makofi tũmũmĩrĩrie karibu sana Pastor Timothy. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Timothy, Mungai nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ameniokoa siku ya leo, amenilisha. Bwana asifiwe. Leo ni mimi nasoma neno. Bwana asifiwe. Acha tuanze na maombi. Mungu wangu, Baba yangu, nimekuja mbele zako siku ya leo nikiinua jina lako, nikiamini jina lako Jehova. Tumeimba Mungu wangu tukakufurahisha Jehova. Mungu wangu, sasa tumeenda kusikia neno lako Mungu. Wacha ukanitumie kama chombo chako Mungu wangu, aishie milele kwa kuwa unaweza Jehova. Baba yangu na Mungu wangu Jehova, wacha mapenzi yako ikatimike Jehova, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na ninaamini. Bwana asifiwe. Acha tukaingie kwa Revelation 1:17. Tusomewe. Praise God. Praise God again. Naitwa Paulina, nimeokoka, nampenda Yesu. Revelation 1:17 says, "When I saw him, I fell at his feet as though dead. Then he placed his right hand on me and said, 'Do not be afraid. I am the first and the last.'" Bwana asifiwe. Sisi wanalika tunakuwa na uoga. Bwana asifiwe. Siku ya leo tumeambiwa tuache uoga kwa kuwa Mungu ndio wa kwanza, ndio wa mwisho. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa na uoga kwa jua sijai simama mbele ya watu. Bwana asifiwe. Kwa kuwa leo nimesimama. Bwana asifiwe. Tukiamini Mungu ndio wa kwanza. Bwana asifiwe. Hakupanga hii jambo kama hayuko. Bwana asifiwe. Hadi ndiye atamalizia. Bwana asifiwe. Wacha tuache uoga. Bwana asifiwe. Siku ya leo wacha tuache uoga. Bwana asifiwe. Uoga ndio inafanya mtu arudi nyuma. Bwana asifiwe. Uoga ndio inafanya asiendelee. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa hapo, nilikuwa nimeenda jana. Bwana asifiwe. Niliambia Mungu niondolee hii uoga ili niweze kuendelea. Bwana asifiwe. Kwa kuwa Mungu ni mwema, ni Mungu mwaminifu. Bwana asifiwe. Wakati wanalika tunakuanga na challenge mingi. Bwana asifiwe. Challenge moja tu ni ya kuogopa. Bwana asifiwe. Tukitoa hiyo tu uoga ndani yetu tutafaulu. Bwana asifiwe. Kama mama alikuwa na uoga angekuwa bishop. Bwana asifiwe. Kama bishop angekuwa na uoga angekuwa. Bwana asifiwe. Hadi wazazi tuache uoga kwa kuwa Mungu ametuita. Bwana asifiwe. Wakati Yesu Kristo akuchagua wanafunzi walikuwa na uoga. Bwana asifiwe. Alichagua wanafunzi ambao wako na nguvu. Bwana asifiwe. Ambao wana uoga. Bwana asifiwe. Wacha tukaangalie Isaiah 54:6.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus. Bwana asifiwe. Lakini Musa aliita Mungu wake. Bwana asifiwe. Kwa kuwa Mungu alikuwa nao. Bwana asifiwe. Wakati sisi wanalika tunapatanga challenge alafu tunaogopa. Bwana asifiwe. Kuja mbele za Mungu kumwambia Mungu, mimi nataka hii na hii. Bwana asifiwe. Tuache uoga ndani yetu ili tuweze. Bwana asifiwe. Unaweza andiko pahali uambiwe mimi sitaki mtu muoga. Bwana asifiwe. Wakati unasema mimi niko muoga, hadi vita ikitokea uwezi pigana. Bwana asifiwe. Hadi challenge ya shetani ikikuja inaweza kupiga. Bwana asifiwe. Wacha tu wanalika tukue na nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Wacha tukajazwe na Roho Mtakatifu ili tukue be strong. Bwana asifiwe. Wacha tuangalie Joshua 1:9. Huyu ni Joshua, alikuwa aliambiwa na Mungu, wacha kuogopa, kuwa na nguvu kwa maana niko na wewe hapo popote uliombapo. Bwana asifiwe. Joshua 1:9, it says, "Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be terrified. Do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go." Bwana asifiwe. Mungu ametukomandi ili tukue na nguvu. Bwana asifiwe. Sisi wanalika tunaweza enda pale crusade, lakini juu ya uoga tunakujenga kanisa tunakaa pale nyuma. Bwana asifiwe. Siku ya leo wanalika tukue na nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Tuache kuja kukaa kwa kanisa pale nyuma. Bwana asifiwe. Nyinyi ndio mfai kumkaa hapa mbele. Bwana asifiwe. Sio leo hadi sio Sunday. Bwana asifiwe. Kila wakati kujeni mkaa hapa mbele ili mchangamshe kanisa. Bwana asifiwe. Amen. Wasichana wanaitangwa aje? Gekeno. Bwana asifiwe. Anake metagwa aje? Jaba. Bwana asifiwe. Kama tunakujenga kanisa tunakaa huko nyuma, kanisa itakuwa aje? Bwana asifiwe. Wamama wazee ndio wanaibisha, wanahubiri. Bwana asifiwe. Sasa ni wakati tulipewa kila mtu hiyo kitu alikuwa anataka. Bwana asifiwe. Ili tuenende injili ya Mungu kwa nje. Bwana asifiwe. Saa hii sio wakati wa kuingia Facebook. Bwana asifiwe. Unaweza ingia na neno ya Mungu. Bwana asifiwe. Si wakati wa kuandika mambo mabaya. Bwana asifiwe. Kuhubiri neno ya Mungu. Bwana asifiwe. Na mataifa yote. Bwana asifiwe. Mama anaimbanga nasema sitaionea haya injili ya Bwana, sitaionea haya injili ya Bwana. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa anaimba. Bwana asifiwe. Wewe sai tulikuwa Friday ulikuwa date 5. Bwana asifiwe. Nini uliambia Mungu akupe? Bwana asifiwe. Sio ati chakula nakupea. Bwana asifiwe. Chakula uko nayo ndani ya kiroho. Nini ulipewa na Mungu ili ufanishe kazi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine wanasema na mdomo lakini moyo sio hivyo. Bwana asifiwe. Hadi Yesu Kristo aliambia Jeremia, nilikujua hadi kama hujazaliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Ambia Mungu akuguze ili aeke maneno yake ndani yako. Bwana asifiwe. Hata sisi wazazi tukue tunaomba Mungu ili watoto wetu waendelee. Bwana asifiwe. Saa hii kuko na challenge mingi. Bwana asifiwe. Asubuhi nilienda nikatoka kwa gari. Bwana asifiwe. Kabla niingiza kuja Githurai nimeingia za Thika. Bwana asifiwe. Kwa maana si Mungu ndio alikuwa anataka niende huko alafu. Bwana asifiwe. Nimefika nikarudi. Bwana asifiwe. Hata shetani akinipeleka huko bado nitahubiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni hata siku
siku anajua ati nitahubiri. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo uoga ilifanya nirudi nyuma. Bwana asifiwe. Amen. Wacha tukaambie Mungu atupe nguvu ya kuendesha injili ya Bwana. Bwana asifiwe. Amen. My friend hapa ako na uoga kabisa. Bwana asifiwe. Ukimwambia aongea hizi ongea. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Wacha tukafanishe talent zetu kazi. Bwana asifiwe. Amen. Wakati mwingine pastor alikuwa ameniambia, wewe utakuwa mchungaji lakini utahubiri huko. Bwana asifiwe.